maria mamotetwo ragi Thaisho kunetha mwagatigire ndagika 26 mothe muthenya wa Jumatatu ni mweri 15 mweri wa June tukimurikana tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 kiundu giki ni gikoretwo gikiariririo muno kiundu kihithukite waganu murikiru ukoretwo githie na mbere uhoro wa wendia wa ibande na ibande turari uhoro wa kibande kinene gia bururi undu na passport ici ni ikoretwo ikiheo andu matari a Kenya ona andu magwacoka gutwika aria makoretwo makiheo ibande ni andu agwikirirwo nganja andu mena maroro andu metokoyanitie na maundu me magigi ibande ikoretwo ikendio na ikendio raithi kumweta thirori cia thiini ikendio kuria Gikomba ibande no kwendio irendio na ikenderio andu kuma mabũrũri maria maturigicĩirie andu akuma Somalia andu akuma Ethiopia andu akuma Sudan mabũrũri macio mothe andu na especially andu mena tondu wa marora na warora maundu maria makoretwo magika ni maundu me magigi aya ni andu makoretwo makiheo ibande na waganu ucio ugithie na mbere kana ugathie na mbere afithane ni agithirikari makirite rugano rwa page 1 gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation rega rapist roam free as DCI hunt Gen Z gatheti rega ate jagiri na muno jagiri cia unyitani wa kiahinya ici no kwigangara iregangara na maundu maya magithie na mbere borithi ni maroneka matire na bata kana hi matire na wendi wa kwita jagiri cugu jagiri reka maundu me magigi no kurekererio irarekererio ithie na mbere na kwigangara guku ni kundu kwambiriirie kuoneka nginya jagiri kiigira na gutharikira andu kanitha-ini maya ni maundu makoretwo magithie na mbere no borithi kiria marahitana nakio ni Gen Z na marahitana na Gen Z tondu ni marecirĩrĩria ati kohota gukorwo na kiundu kia kiririkano kia maundu maria mekĩkire mwaka-ini wa 2024 rĩu borithi maratinda magĩciria na makibanga ũrĩa megwĩkorwo makĩng'ethana na Gen Z na kwanja kũratuĩka na kĩrĩa makoretwo makĩhithũkĩrwo arĩa marecirĩrĩrio nĩo marabanga maũndũ maya mothe no magĩka ũguo kũhĩtana na ciana cia Gen Z jagiri nacio no kwĩgangara iragangara mwena ũrĩa ũngĩ. Gatheti ya People Daily gatheti rega algorithms and deepfakes gatheti ni gũtarĩria ũhoro wa big data kanadari ciĩgiĩ andũ a bũrũri wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte gĩa bata mũno gĩũteti-inĩ maũndũ megiĩ andũ ni makoretwo magĩethwo muno na magacokanĩrĩrio maundu maku mothe maria makwĩgi kana maundu tuge data ya andu a bũrũri wa Kenya maundu makoretwo makĩgethwo makarutwo social media magekĩrwo research ya online makoretwo magĩthie makarora nginya consumer behavior maundu macio mothe ndari ciĩgiĩ andũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩa bata mũno tũgĩkinya gĩthurano-inĩ ngathĩtio nĩ ĩratarĩria maundu macio nĩ matwarithĩtio na mbere na magakinya ngienge maundu mothe megiĩ andũ nĩ hihi gũkorwo ũkĩmenyeka andũ aya mangĩkorwo hihi magĩikia kura na njĩra ĩhana atĩa. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kiria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hithuranĩtie kĩũndũ kĩa waganu mũrikĩru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũrĩa andũ kuma bũrũri wa Somalia, Ethiopia, Uganda na mabũrũri mangĩ ũrĩa andũ aya makoretwo makĩenderio ibande rĩmwe kwenderio raithi ta ciringi 15,000. Andũ amwe kũratuĩka nĩ andũ mena maroro na andũ agwĩkwĩrwo ona amwe gwacoka kũmenyeka nĩ macangiri no na me macangiri andũ aya nĩ makoretwo makĩheo ibande na makaheo ibande cia bata bũrũri wa Kenya ngĩaria ũhoro wa ibande ndĩraria ũhoro wa kĩbande kĩnene na passport na maundu maya nĩ mekĩkĩte na magathie na mbere na gwĩkĩka mũno na makahũthio mũno na ona gũtari ũguo ngathĩti ĩno rega abitha nene thĩinĩ wa department ya ũthami ĩretagwo immigration no gũkira makirĩte ona abitha arĩa angĩ a bata minister wa interior Kipchumba Murkomen ona ndarĩ aria ndeto ici no gũkira akirĩte. Ngathĩti ĩno ĩgakĩũria ciũria cia bata ĩkoiga no wĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ no ũragunĩka na mũbango ũyũ wothe ũratwarithio na mbere no ũyũ wĩna hinya atia na hinya atĩ waganu toyo githie na mbere mũndũ ũcio ndangĩhota gũkĩũrĩka kĩũria nĩkĩo raigua abitha thirikari makirĩte ũhoro ũyũ gũtiga ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri ha tondũ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mohithanĩtio na ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri na ningĩ ũndũ ũyũ wĩingĩranĩte ha kana ũngĩhota atĩa gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tondũ maya mamwe nĩ maroneka karĩ maũndũ marekwo nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũyũ tũrorete. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya rĩu nĩ ng'etheirwo nĩ ũgwati ũrĩa tuge nĩ ũgwati wanakorwo wĩ mũnene mũno tũtie twakorwo na ũgwati ta ũyũ rĩu wĩ haha tondũ rĩu andũ matarĩ a Kenya nĩ makoretwo makĩheo ibande na makaheo ibande oro ũguo kũratuĩka iria kũmwe nĩ ibande ikoretwo ikĩendio ta banga mũtweku. Andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makĩheo ibande cia bũrũri na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtabanio nĩ mĩkora ĩroneka ĩna network ndikĩri mũno thĩinĩ wa thirikari na no kũrĩ na mĩkora ĩngĩ ĩkoretwo waganu-inĩ ũyũ wothe ĩnyitanĩire na arĩa me thirikari-inĩ no ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ mĩkora eja wa thirikari koguo maya nĩ maũndũ marekwo nĩ andũ me thirikari-inĩ mateithanĩtie na andũ amwe matakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Ngathĩti ĩno
Nerekete uthuthuria na mekete uthuthuria ciumia nyingi na meka uthuthuria ni marahotire kuingira mibango-ini ino yothe thiini cibi na marona waganu uyu gitabanio thiini wa department ya immigration na kwa department ya wandikithia wa andu kuma bururi wa Somalia, Ethiopia, Burundi na Uganda. Andu aya ni mahetwo ibande cia bururi wa Kenya na njira nene muno, ona gukariga niki giki kirendwo githie na mbere tondu ibande ni iheanitwo na ikaheanwo na namba kana namba nene muno ya andu matari ya Kenya magageko ni mahetwo ibande aingi kuratwika ona maraheo ibande matathurimitwo ni gukoragwo mutaratara wa uthurimi no mutaratara uyu ndukoretwo ukirumirirwo mibango yothe ya urori wa uheani wa ibande. Ngathiti ino roiga riu ni yageirwo kiene mibango ino ndinarumirirwo na ni undu wa undu uyu ngathiti ino gacoke gataririe giki no gicoke gutwika kiundu gwati muno kuri maundu ma ugitiri wa kibururi ona muno kuratwika ithurano cia mwaka ukite no gwikorwo itigakorwo na wigiririki ni gutwika andu matari a bururi wa Kenya no gwikorwo nio magagikorwo magiikia kura cia gutwithania githurano giki kirorete. Maundu maya mako makania na maundu ma gutuanda maroka o thiku nyinyi kuma bururi wa Amerika wahithuria ati mundu witagwo Algoni Hamdan Dagalo Musa o ni munene wa itoi na njagiri ciitagwo RSF cia kuria bururi wa Sudan ati mundu uyu ni aheirwo passport ya bururi wa Kenya na njira oro teno ironeka ni njira ya Google na ona ndeto ici iri cia thoni na ndeto cia kieha na igakorwo ni ihithuranitio ati gitoi ta giki ni ketwo gibande gia gutituika ati riu ni kimundu gia bururi wa Kenya. Gutire afitha oro no wa thirikari uria waria ndeto eno ni ta thirikari yugaga mateta ma muingi ni iguthie na mbere na kuria igwa maundu maya no gukirirwo makirirwo ndeto icio itwire ikirirwo na kuratwika ona gutire mundu uria uwi gitoita giki gia kinyire handu ha gutwika no akorwo akiheo kibande na heo passport ya bururi wa Kenya. Mundu ndagweta witagwo Dagalo uyu waheirwo passport ya bururi wa Kenya ni akuruhanitio na maundu me magigita maundu ma njuragano ya kimumu ni umwe wa andu aria meragwo ati ni mathinjite andu kana makoretwo magithinja andu ta nyamu bururi-ini wa Sudan no muthenya wa umuthi uyu ni mundu wina passport ya bururi wa Kenya na gutire mundu wi thirikari-ini wina wasiwasi no horo tocio gutire mundu uretekira kwaria nikio kuroneka maya ni maundu mekagwo ni andu mena uge hakuhi wothe thiini wa thirikari ko maya andu maya mekagwo ni andu matare na uge ni ungiona uria andu mangihenyukio na matwarwo buruguto no kuona maundu maya ni gukirirwo makirirwo no menye kuria ginya maundu maya makinyite ona nokio aria mahetwo rugamiriri wa honge cia uthami na uheani wa ibande matare morio kiuria na andu aya no marathie na mbere na gutungata thirikari ni gutire mundu oro nomwe uri worio kiuria kana gokirirwo ni undu wa waganu uyu wothe. Aya ni andu maroneka no mathiete na mbere na gwitinguria na gutungata thirikari-ini andu aria manorotwo na ndeto ino yothe ni hamwe na PS wa Ogedi tondu ni arutitwo gwa githomo witagwo Julius Bitok, hena Director General wa ruhonge rwa immigration witagwo Evelyn Cheluget. Bitok no rare PS wa kana no wale PS wa uthami hindi ria waganu uyu wothe wekekaga no githie na mbere tathikiriria ndeto ici. Passport yo yaheirwo gicangiri giki kiretwo Algoni Dagalo ngathiti roiga gaka no kaundu kanini tu uhoro ni muingi na ni muingi biu ati ubundu ni wingirite no kaigira nginya o kuria gitina thiini. Ngathiti no ni koretwo na andu kana ni hithuranitie ikoiga andu magana matari ya Kenya andu ane mahetwo ibande iria iraheanwo oro uguo toria mwaki wa thigara uheanagwo muhiano he mundu uretwo Said Abdurrahman Mohammed ni Musomali no muthenya wa muthi ena kibande na passport ya bururi wa Kenya. Passport yake ya Somali yonanagia aciarirwo kuria Mogadishu na aciarirwo kuri June 26 mwaka wa 1993 ni acokire agikirania muhaka agioka bururi-ini wa Kenya na akinya bururi-ini wa Kenya ni acokire kuheo kibande gia bururi kuri May 16. Kibande giki gia Kenya riu nikio kiroiga ati aciarirwo kundu gwitagwo Ramu kuri mwena wa Mandera County na riu ningi date ciake cia guciarwo igacenjanio akerwo aciarirwo Januari 1 mwaka wa 1999. Akihuthira kibande giki aheirwo gia Kenya mundu ni acokire kuya passport ya bururi wa Kenya kuri April 11 mwaka wa 2024. Musomali ungi nake uretwo Hassan Mohamed Nur record cia manecionanetie ati uyu ni mundu waciarirwo kuria Mogadishu bururi-ini wa Somalia na aciaritwo kuri Dithemba 14 mwaka wa 1995 no ni acokire kuma Mogadishu agikirania muhaka akingira bururi-ini wa Kenya na agicoka akiherwo kibande gia bururi wa Kenya kuria Wajir no kibande-ini gia Kenya riu nake ndeto igacenjio akerwo aciarirwo Julai mwaka wa 1985 na ati aciarirwo kuri gwitagwo Tarbaj kuria mwena wa Wajir. Ungi nake no mundu uretwo Abdirahman Ali Mahad onake ni Musomali waciarirwo kuria Mogadishu Somali thiini. Record ironania ati uyu witagwo Mahad ni na passport ya Gicomali. Ino ni passport ahetwo mweri 31 mweri wa gatano 2021 na aciaritwo Januari mwaka wa 1997. No mundu uyu ario kwao kuria Somali ibande cia Kenya ni ciathondekagwo koguo uyu ni mundu wathondekagirwo kibande ona tereroka bururi-ini wa Kenya ni kibande acokire gutwarirwo na atwarirwo
gibande nigetha ahote kuingira bururi wa Kenya gutari na ciuria na ngathĩti ĩno gacoke gatariria aingĩrĩire kũrĩa mwena wa Wajir. Gaka nĩ kaũndũ karĩa gagakumakania ati o nĩ mũndũ wathondekagĩrwo gĩbandĩ arĩ o kwao na acokire gũtwarĩrwo gĩbandĩ nĩgetha ahote kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na aingĩrĩire kũrĩa mũhaka-inĩ mwena wa Wajir. Nĩ acokire akĩrutĩrwo gĩbandĩ gĩa Kenya na namba nĩ heanĩtwo na nĩ ngathĩti ĩno, na onake agacoka ndeto ciake igacenjanio akerwo aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Tabaj mwena wa Wajir, no rĩu gũgacenjanio gũkerwo aciarĩirwo Julai mwaka wa 2002. Macenjania ma ndeto ici ciothe kũratuĩka mekagwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũgĩa kĩriga nĩ system yendaga gũcengwo. Amwe nĩ mahetwo passport cia Kenya na passport icio cia Kenya nĩcio macokete kũhũthĩra gũthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ passport ciao itingĩtĩkĩrĩka. Mũhiano passport ya Somali nĩ ĩkoretwo ĩkĩregwo kũndũ kũingĩ ta kũrĩa bũrũri wa Amerika. Andũ arĩa makorwo na passport ya Somali nĩ magiragio gũkorwo magĩthiĩ Amerika, koguo andũ aya marahũthĩra passport cia Kenya nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũrĩa mekĩrĩirwo mĩkana. Kenya nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩtagwo dual citizenship, atĩ mũndũ no akorwo na ũndũire wa mabũrũri merĩ, no dual citizenship gũtirĩ handũ yugĩte angĩkorwo wĩ Mũsumari ũhithe kĩhumo gĩaku, na ningĩ gũtirĩ handũ dual citizenship yugaga atĩ ũrũge na ũtagarare mĩtaratara yothe immigration kana ona wĩkĩre bũrũri maũndũ-inĩ ma hatĩka ya kĩũgitĩri. Ngathĩti ĩno ĩgĩka ũthuthuria wayo nĩ ĩrageretie mũno kwaria na kũria ciũria abithaa honge ici ciothe cia ũheani wa ibandĩ na maũndũ ma passports, no abithaa aya nĩ maregete kwaria. Ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio andũ aya matirarĩtie. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracokire ĩrathiĩ thoko ya mbũri kũrĩa mwena wa Kĩamaiko, gũkũ marakorire andũ a bũrũri wa Ethiopia makĩruta mawĩra ma ibarũa, aingĩ tayarĩ gũgacoka gũkamenyeka mena ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. Aingĩ ona matirendaga kwaria, no Mũethiopia ũmwe nĩ aretĩkĩrĩte kwaria, no aretĩkĩrĩre kwaria atekũgwetwo marĩtwa. Arerandĩkia mohoro wa ngathĩti ĩno atĩ andũ aingĩ mararĩ barabara-inĩ ĩno nĩ andũ kuma bũrũri wa Ethiopia, no amwe mena kana aingĩ mena ibandĩ, no amwe nĩ gweterera metereire ibandĩ ciao ikorwo ikiuma. Abithaa ũngĩ nake ũtangĩenda kũgwetwo thĩinĩ wa department ya wandĩkithia wa andũ, onake nĩ oigĩte ũrĩa aiguaga ruo tondũ nĩ akoretwo akĩona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere akaigua ruo ngoro, no na arĩ na ruo rũrũ ruothe ndangĩhota gwĩka ũndũ oro na ũmwe, na nĩkĩo etĩkĩrĩte kwaria na koiga maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere, no ũndũ ũyũ nĩ mũrikĩru ona gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Nĩ ũkũririkana kũrĩ February mwaka wa 2025 President William Ruto nĩ eheririe mũtaratara wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa ũtũire wĩho wa ũthũrimi wa andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ, na mũno andũ arĩa makoragwo county kana tuge town iria ikoragwo ciĩ mĩhaka-inĩ nĩ gũkoretwo na ũthũrimi mũrikĩru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩkĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, no President William Ruto nĩ eheririe ndeto ĩyo yothe tondũ oigĩte ĩno nĩ ndeto ya mũthutũkanio, atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa maroka gũthũrimwo makĩheo ibandĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmathutũkania, ũkamathutũkania na Akenya arĩa angĩ. No rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte wega atĩ abithaa amwe ya honge cia ũgitĩri keheri-inĩ nĩ makoretwo makĩruta mĩkana na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka ũgwati, no mĩkana ĩno yothe nĩ gũteanĩrio ĩteanĩirio. Tene vetting mbere ya mũndũ kũheo gĩbandĩ yekagwo nĩ cibũ manyitanĩre na honge ta DCNS o ũndũ ũmwe na village elders, no ũhoro ũcio wothe nĩ weheririo. Nĩkĩo andũ aingĩ marona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati wa kĩbũrũri, no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na wa kũmakania nĩguo rĩu ũyũ wĩ haha. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ona maita maingĩ ibandĩ irathondekerwo Kenya igathondekwo ikarĩka, na ibandĩ ici ciarĩka igacoka ikoywo igatwarwo nginya kũrĩa bũrũri wa Somali thĩinĩ, na ikundi nyingĩ cia andũ arĩa maheo ibandĩ magacoka gwĩtĩkĩrio makĩranie moke Kenya na maroka metuĩte ta Kenya tondũ tayarĩ nĩ matwarĩirwo ibandĩ na magatwarĩrwo ibandĩ marĩ o Somali thĩinĩ. Na rĩu kũratuĩka ũyũ tondũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Northern Kenya, waganu ũyũ nĩ ũtambĩte kũndũ kũingĩ oro rĩu ica ikuhĩ. Governor George Natembeya nĩ governor wa Trans Nzoia nĩ aroigĩte ũrĩa andũ a bũrũri wa Uganda ona maraheo ibandĩ cia bũrũri, na aroiga atĩ waganu ũyũ ũrekwo tu no ũndũ wa maũndũ megiĩ ithurano nĩgetha andũ aya magagĩkorwo magĩthurana ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrareganĩte na ndeto ĩno yothe, no ririkane IEBC tio ĩheanaga ibandĩ, ũguo matingĩũka kuga atĩ gũtirĩ na ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa abithaa a department cia ũheani wa ibandĩ marahithũrania waganu ũyũ na makoiga waganu ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno na thuthuria ndeto ici bado nĩ makũranĩte atĩ kwĩna aciari a gũkomborwo. Kũrathiĩ atĩa? Andũ a Gĩsumari arĩa nĩ a ũndũire wa bũrũri wa Kenya makarĩhwo nĩ maracoka makaheana ibandĩ ciao nĩgetha gũtuo atĩ nĩ aciari a andũ arĩa matarĩ a Kenya, nĩgetha andũ aya matarĩ a Kenya maheo ibandĩ na njĩra ya raithi, ũrĩa mũndũ etagwo gĩbandĩ kĩa mũciari nĩgetha acoke aheo kĩbandĩ gĩa bũrũri. Kwĩna aciari a gũkomborwo arĩa mararĩhwo nĩgetha maheane ibandĩ ciao ihũthĩrwo kũingĩria na kũheithia andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya ibandĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na ngathĩti ĩno noiga no ũkore aciari a njangiri ici kũratuĩka nĩ
nigetha undu uyu wenjerwo aciari anja ngirici cia hoibande mwamenjera macoke matuike ona aciari ao mari a Kenya koguo ona uyu no mu Kenya nikio gwakinyire handu hakuheo kibande maundu ta mayo menya matingikwo ni abitha kawaida ge thirikari no ukimenya maya ni maundu mena urikeru munene muno maya ni maundu me iguru kuraya no thina ni ati maheni ni magaga kuhithika wega waganu uyu wa ukombori wa aciari uracokire kuhithuka thutha wa mundu umwe kibande giake kuonekana ni kiandikithitie ati ciana igana rimwe aratuikaga ena ciana igana rimwe niguo kuracokire kuramenyeka uyu ni muciari wa gukomborwo aciari ya gukomborwo kuratuika ni marihagwo nginyagia ciringi 100 imundu ta ici ndagweta cia Somalia ciigire Kenya iracoka guthie guikara muno maraikara Isiri arenge magaikara kundu South Sea na kundu ta guku Pangani na gatate ka Nairobi aingi maroka guikara icigo icio ndagweta na kundu kungi kuingi hi gutamenyekanite na angi nao maigira bũrũri-inĩ wa Kenya na passport cia Kenya ona hinya ni manacoka kuoya maguru magathie mabũrũri mangĩ kuria hi matangihota guthie raithi amwe ni mathiete nginya America no aingi marathie Libya angi magathie Egypt ni kuria angi mathiete bũrũri wa South Africa bũrũri uyu ni undu wa okoroku na mweyendo na kwaga kwenda bũrũri gatheti uri ratariria ni tucokete ugwati-ini munene history ni turaga ituririkanagia uhoro wa bomb ya mwaka wa 1998 iria yahurire ubalothi wa America guku Nairobi oro riu ica ikuini tukoretwo na thariko ta ici irekekete mukawa-ini wa Dusit no riu ni undu wa siasa na mukoroko ni ugwati turahingurira mirango ni ugwati turaingiria mihaka-ini ya thiini ya bũrũri wa Kenya bũrũri ta America uririkane ni ugiritie biu andu age Somali gukorwo makiingira kwao na president wa America wetagwo Donald Trump ni akoretwo akiuga ati ndekwenda andu a Somali mathie gwake tondu ndungimenya gitoi-ini kiriku no bũrũri wa Kenya ni ibande turaheana oro uguo kiundutho na riu ni undu wa maundu maya marathie na mbere na thengia wa ugwati gukorwo ati no gukorwo ugwati wi thiini wa bũrũri ona passport ya Kenya no ikinya handu ha kuharaganio na kwagirwo kiene ni mabũrũri maya mamwe mangemya tukoretwo tukiheana passport oro guta githeri no makinya handu ona mekirire passport ya Kenya mihinga teo ikiirwo mabũrũri maya andu aya maroima ni ngomba gutithia no maya ni maundu ndirathi na mbere gutaririo uria marataririo ni ngatheti ya The Standard na ndatithia nigetha ngwire bengi ya NCBA ina mutaratara uretwo wa fuel cashback campaign wathi wekira maguta na wekire maguta maku maciringi 3,000 ucoke maguta macio marihire na kadi yaku ya debit kana credit card ya bengi ya NCBA ni uracokerio guoko gwa gikiro gia 10% ya muigana wa maguta maria wekira na mbeca ici ikaigira account-ini yaku ino campaign ya fuel cashback irathi na mbere nginyagia o mweri 11 mweri-ini wa July ugoithe wa Bogonga ni maraingirire kwa Illuminati kungihoteka aterera thitima cioroko itigagwire oni kayo uri thutha atia ithe ti Sora aragorire Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia aca we eni aragorire gwa Soko Faster aramigura ciringi 35 maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira no ugure solar sofa set na gitanda nduthi smart TV smartphone kuka shopping voucher itagiria mai ng'ombe ya grade car wash machine woofer na indo ingi nyingi urahihinya *420# urigihihinya *420# usagure kirio kwenda gwikira thogora wa thi muno uri ungienda kugura undu wa mwanya ni ati kombini ni gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu ori ora bid maita maingi no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta Levamisole na Oxychloroxide koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Kayo kamo igi tũgĩthathaũra magathĩti.
Aya, gacokereria tugithi na mbere kumurika marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rĩka ithathatũ cia kũrĩkania na ngathĩti ĩno no tũrĩ o hau. Imagine gũkĩra rũcinĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, kũndũ gũthaka, planned community, kũndũ ciana ciaku igũthaka wega ũtegwĩtigĩra. Kũkũ nĩ kũndũ kwĩna kĩrĩa gĩothe ũbataire, na ti kũndũ kũngĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Viridian Park. Ĩno nĩ project ya Stima Investment Cooperative na marakinyanĩria kĩoneku gĩaku na njĩra ya mwanya. Nĩ broti ĩrĩ kũrĩa barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Gatũra tuge ya Gatanga, wahũka harĩa mwena wa Thĩka nĩ mita 700 kuma barabara ĩyo ya rami na nĩ kilomita 6 kuma Thika Town. Na Viridian Park nĩ gated community mekĩte maũndũ manene. Kwĩna rĩndĩ title gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wambĩrĩirie gwaka mũciĩ waku, na angĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩa kahora kahora nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ maya mothe. Nĩ kũndũ kwĩna lifestyle ĩrĩa wendaga, angĩkorwo wendaga modern living, gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro waku. Namba yao ya thimũ nĩ 0702 600 500. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu gavana wa Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata nĩ aingĩrĩte mwaho-inĩ wa ũregani wa Linda Mwananchi, kũrĩa aracokire kũnyitwo ũgeni nĩ gavana wĩtagwo James Orengo mararĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa mwena wa Thika Town. Kang'ata nĩ aroigire atĩ Linda Mwananchi nĩ ĩrĩ na wendi na mĩbango mĩega ya bũrũri na arokerera thirikari ya Kenya Kwanza, na aroiga thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyĩte handũ ha kwĩrigwo na kwĩrigwo biũ. Nĩ arokereire mũhiano mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩrigwo tondũ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno na mbeca ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrorio mĩtaratara-inĩ ya bata ya gĩthomo nĩgetha gĩthomo gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩa gũkinyĩra andũ othe. Koguo Kang'ata aroiga nĩ ũitangi wa mbeca kana hihi mũtaratara mwogomu, angĩkorwo mbeca tũraroria maũndũ-inĩ megiĩ waki wa nyũmba no gĩthomo no gũthinĩkana kĩrathinĩkana bũrũri-inĩ. Kang'ata nĩ arerire Linda Mwananchi ĩrute wĩra hakuhĩ na Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩ nĩgetha mahonokie bũrũri ũyũ, akiuga bũrũri ũyũ nĩ ũhotomete nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Orengo nake nĩ aroigĩte Linda Mwananchi nĩ gũgĩkorwo ũkĩruta wĩra na andũ othe a wendi ũrĩa wĩ ũmwe wa kweheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ, akiuga maũndũ nĩ mathũkire na maũndũ nĩ mathire na mbere na gũthinĩkana. Sifuna nake nĩ aroigĩte atĩ nĩ athiũrũrũkĩte Kenya yothe na nĩonete biũ President William Ruto nĩ aregetwo na ya Kenya na ngumo yake nĩ ĩthirĩte, na aroiga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa Kenya nĩ andũ mathinĩkĩrĩire, nĩ andũ mathĩnĩkire mũno, maica nĩ maritũhire, na aroiga maica maya mararitũha nĩ ũndũ wa mĩbango mĩũru ya thirikari. Sifuna nĩ aroigĩte atĩ o mangĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ moya thirikari nĩ makanyihia budget na mbeca iria ihũthĩkaga kũrĩa State House, atĩ nĩ magacinyihia mũno nĩgetha mbeca irorio maũndũ-inĩ mangĩ ma bata. Na aroiga mbeca nyingĩ irahũthĩka na mĩako ĩkoretwo ĩgĩakwo ĩkĩmomoragwo kũrĩa thĩinĩ wa State House. Kang'ata nake ũhoro wa magoti nĩ aroigĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte kambuni na iganda ihingwo na irahingwo nĩ ũndũ wa ũritũ wa magoti, na nokĩo thĩna wa magi wa wĩra ũthiĩte na mbere na kũneneha. Aroigire makambuni maingĩ nĩ kũhinga mahingĩte na makora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magathĩkĩirwo magoti ihinda-inĩ rĩu, na itacokete hau. O rĩngĩ angĩkorwo wĩ ndereba wĩna ngari yaku ya wĩra kana ngari personal, wathi wĩkĩre maguta maku maciringi 3,000 ũcoke ũrĩhe na kadi yaku ya debit kana credit card ya kuma kũrĩa kwa NCBA. Nĩ mokĩte na mũtaratara wa fuel cashback. Haha nĩ kuga ũracokerio gĩcunjĩ gĩa 10% ya value ya maguta marĩa wekĩra, ũgacokerio na mbeca igakorwo nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Rĩhĩra maguta maku na kadi yaku ya debit kana credit card kuma gwa vegi ya NCBA. Bata nĩ ũkorwo ũgĩkĩra maguta ma ciringi kuma 3,000 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ, ũhoro wa mahũthĩro ma mbeca nyingĩ kũrĩa State House nĩ ũratarĩrio haha. State House kũrahũthĩka mbeca ona no uge nĩ ta bengi irakana kana bengi irahĩa nĩ ũrĩa mbeca iracinwo kana ũrĩa mbeca irahũthĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ kũroneka ona mbeca gũkorwo igĩkĩrwo budget-inĩ, gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnene, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkwo ta kĩbunga macho. Mbeca nyingĩ icokaga kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Mũhiano, mwaka ũyũ ũroka gũthira wa kĩmbeca State House mahetwo ciringi bilioni 8.5 peke yake, no mbeca ici nĩ ciacokire kuongererwo. Rĩu State House ĩhũthĩrĩte mbeca igũkinya bilioni 17, na mbeca ici nyingĩ ciokire kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kũhinga andũ maitho hĩndĩ waigua budget nĩ yathomwo atĩ State House ndĩnaheo mbeca nyingĩ no igũgĩcoka kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Nĩma mwaka ũyũ nĩ kũrerwo atĩ budget ya State House atĩ nĩ nyihĩtio, kũrerwo atĩ budget rĩu nĩ ciringi bilioni 13. No ĩno nĩ ndoiga no mĩnyonyo, na maya nĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka oro ũguo gũcoke kũhũthĩrwo mbeca nyingĩ, tondũ na mwaka ũyũ kwaheanĩtwo ciringi ta bilioni 8.5 no kũracokire kũrahũthĩrwo ciringi bilioni 17. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ihoro rĩho rĩa ũhũthĩri wa mbeca, ũrĩa mbeca icokaga kũhũthĩrwo bunge ĩno ĩtaũrĩtio kana ĩtaheanĩte rũtha rũcokaga gwethwo baadaye. Maya nĩ maũndũ makoragwo karĩ gaka nĩ kahoro gakoragwo gatigĩtwo nĩ ũndũ wa
maundu maria mokaga maria matangihota gubangikira maundu ma hinahi no maundu na matare ma hinahi magaikorwo makihuthira ihoro riri maundu maya mothe nimo magithitie mutaratara wa guthondeka budget kiene uririkane budget ithondekagwo hena itemi ria muingi no ningi supplementary budget igioka gwikirwo ona gutiri handu muingi ukagira na nokio icokaga gutua mutaratara oyo wothe wa uthondeki wa budget ugatuo tarifuli ni tandu mokaga guterwo mathaa hindi ria maroka gutinda makirwo maundu ma budget na andu mageciria budget ni yahituka maundu mangĩ magacoka gũka gũkungĩrio thĩinĩ wa supplementary budget. Supplementary budget mũhiano mwaka ũyũ nĩ ĩrongereire mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũyũ na makĩria ma ciringi birioni 316. Budget ya gĩthomo yathometwo ĩrĩ ya ciringi tririoni 4.3 no nĩ yacokire nĩ ũndũ wa supplementary budget ĩgĩcoka kuongerereka nginyagia ciringi makĩria ma tririoni 4.3. Ĩno nĩyo nayo nĩ ĩrathomirwo ĩrerwo nĩ ya ciringi tririoni 4.8. Nĩ ũkũigua maũndũ maya ma supplementary budget nĩ mekũrehwo ũkaigua rĩu ningĩ atĩ mahũthĩro ma budget nĩ maroga makĩria ma ciringi tririoni 5. State House yahũrĩirwo budget yayo hakuhĩ double. Nĩ ndoiga mahetwo budget-inĩ ciringi birioni 8.5 no gĩthikĩrĩrie kaide ne kamieri ĩtandatũ harĩ mbeca icio ndagweta mahetwo 8.5 billion mahuthirite makiria ma ciringi birioni 7 na mĩeri ĩtandatũ no na muno mĩeri kenda ĩgĩthira State House nĩ yaninũkĩtie makiria ma ciringi birioni 11.5 mĩeri ĩtandatũ birioni 7 mahuthirite mĩeri kenda ĩgĩũka gũthira andũ mahetwo birioni 8.5 mahuthirite makiria ma ciringi birioni 11.5 gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu kanitha wa Anglican nĩ ũkomithitie ũhũthĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri na kanitha ũkoiga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ gũkorwo makĩenderio guoya na andũ kũheo mĩkana. Jackson on the Sapid no mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ oigĩte njangiri nĩ ikoretwo ikiagagia andũ na njangiri citikoretwo ikinyitwo na akoiga angĩkorwo Inspector General wa borithi nĩ aremetwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ maya abatiĩ gũkorwo akĩoha mĩrigo ainũke tondũ wa gũkĩgonderera wĩra-inĩ. Sapid nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa ĩrathometwo kanitha-inĩ na akoiga ũrĩa njangiri icokete gutharikira andu nginyagia muthenya barigici nao na kuria njangiri ironeka wega rimwe ni andu macimenya kana ikoneka mitambo-ini ya CCTV njangiri ici igathioro uguo gutire mundu uraciuria gikiri kiundu kironania ici ni njangiri irakoireketio ni andu aria makire na uge wa githirikari. Sapit araritio uguo thutha wa njangiri gutharikira kanitha wa All Saints Cathedral maya ni maundu mekekire muthenya wa gatano aya ni andu mathire magitharikira na makihura andu hindi ria kwena kigomano kia waniriria wa budget. Sapit ni aroigite uria arakanjite maundu mangi magi kanitha ni undu wa thariko eno na roiga maya nĩ maũndũ moru mũno maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩrekererio mathiĩ na mbere. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhũthĩri wa njangiri nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũmakia Kenya na rĩu kanitha nginyagia nĩ ũroneka ona guo ndũraheo gĩtĩo atĩ andũ nĩ megũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ ta maũndũ ma budget. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria ũhoro wa mĩkora na macangiri na maũndũ ta maya ma ũnyitani wa kĩahinya. Mĩkora ĩno yothe no kwĩgangara ĩragangara matarĩ na mũndũ wa kũmoria tondũ borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhĩtana na njangiri ta ici rĩu wĩra wao mũnene mareciria nĩ kũhĩtana na ciana cia Gen Zs. Atumia mũno nĩ makoretwo makĩnyitwo kĩahinya ta mũtumia ona anyitĩtwo kĩahinya na akahũra riboti kũrĩa Theta Police Station. Nĩguo kũrĩ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ. Bengi ya NCBA o rĩngĩ